Atongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aratongoririe gĩkundi kĩa atongoria kuuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ kĩgomano kĩa mabũrũri ma Afrika na Russia mũciĩ-inĩ wa Sochi. Kũrĩa njĩra cia kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka Russia na Afrika ũndũ ũmwe na njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri irekĩrĩirwo ritũ kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Kĩgomano gĩkĩ ona kũrĩ ũguo kĩraruta mweke mwega wa President Kenyatta gũtabania mĩario na mũrunawe wa Russia Vladimir Putin hũgũrũrũ-inĩ cia kĩgomano gĩkĩ. Kũrĩa maraiguithanĩirie kũmbwo kamĩtĩ ya kũramata wonjoria na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. The theme of the summit, uncovering the potential for cooperation, is appropriate and also timely. There is a great deal of untapped potential for cooperation between Russia and the continent of Africa. We are in favor of enhancing the role of African states in settling local conflicts. At the same time, we always follow the principle African solutions to African problems. Na kuona bũrũri wa Kenya nĩguo wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ kũrutithania wĩra na njĩra nene na bũrũri wa Russia. President nĩ arathingatire onjoria kuuma Russia kũigithia na itugĩ inya cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria nĩguo kũhotithia ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere honge-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Kenya will, among other things, endeavor to build bridges regionally and globally with a view to promote collective peace and security, counter violent extremism and terrorism, and enhance efforts towards the global environmental and climate change agenda. Bũrũri wa Russia ũgũraga mahũa, macani, kahũa, matunda na mboga kuuma gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ wendagĩria bũrũri wa Kenya indo ta irio nyũmũ, mabati na cuma, fertilizer hamwe na ingĩ. A critical partner to the realization of this inspiration will be our private sector, which is an engine for growth. The growth of this sector requires sustained domestic and foreign private investment flows and continued improvement of the environment for its development. Aha, President Kenyatta akĩendekithia mĩario nĩguo kũrugũria thabarĩ cia ndege cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩguo kũgacĩrithia makĩria wonjoria ũyũ. Ngĩribotara Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunyamu.